Thutha wa Lucy Njeri gukua, tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrika nĩrendire gũthuthuria makĩria nĩguo kũhithũria ũma wa ndeto nĩ atĩa gwathire na mbere rĩrĩa Njeri amũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa St Mary Lang'ata gũkũ Nairobi na athiĩte na mwĩhoko wa kũgĩa ciana ciake cia mahatha, ĩndĩ aumanirie na gũkua hamwe na mwana wake, nake ũrĩa ũngĩ akĩhonoka gĩkuũ ciarera thibitarĩ-inĩ ũyũ. Thutha wa postmortem ya mwĩrĩ wa Njeri gwĩkwo, ndagĩtarĩ mũnene wa thirikari wa gũthĩnja andũ Johansen Odur nĩarahetũkirie Njeri arakuire nĩ kĩrĩa kũratuĩka nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo na njĩra njega, kuona nĩarengetwo mĩkiha ya nda yake ũru, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria we kura thakame mũno na kũrigithia marĩgĩtarĩ arĩa mamũthĩnjire nĩ atĩa mangĩamũthondekire. Kama kubidi labda iko na mimi hapa ndio kubidi wakaza tunashona. Unanielewa? This yake ni mimi dosa a lot of bleeding in this area. Unaona imeshona na nyuma. Na nyuma ifiragi. Vitero St Mary's nĩo mathũkirie Njeri tondũ mambĩte magatinia mũkiha organs ciothe ciethira, nĩ matumangĩte tũindo kũu thĩinĩ kũringana na postmortem ũrĩa irekirwo. Matinangĩtie mĩkiha nĩambĩte gũita thakame, na hau nĩho Njeri ambĩrĩirie organs ciothe ciathirĩire hau na ciathirĩire kũrĩa St Mary's. Ndagĩtarĩ arĩa from the word go a St Mary's nĩ mamenyire nĩ mathũkia mwana witũ, na macoke mamenye nĩ arabatara ũguo wothe, no rĩu matũndiriaga makĩmenya Njeri harĩa ũrĩa damage ĩrĩa mamwĩkĩte ndangĩ survive, no nĩ mendaga Njeri ndakonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ. Tũrĩ na mũhũri wakwa wa mbica nĩ tũratuire itua rĩa kũingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ tũkĩenda kũmenya kana arwaru arĩa angĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ kĩgera-inĩ kĩa kũiga ũtũro wao hatĩka-inĩ ta ũrĩa Njeri arekorire handũ ha gũteithĩka thibitarĩ-inĩ, ũtũro wake ũrakinyio mũthia. Thutha wa bamĩrĩ ya Njeri kũrĩkia mĩhang'o ya mathiko make, nĩ magĩrire mwana ũrĩa watigĩtwo thibitarĩ-inĩ ũcio, na haha mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa St Mary ndagĩtarĩ Njue akĩmera atĩ nĩ amarĩhĩra marĩhi mothe ma thibitarĩ matekũheo gĩtũmi oro gĩothe kana marũa oro mothe makuonania Njeri arĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũronekana tarĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia gũkanatio magerire ngero ya gũthĩnja Njeri ũru, na hihi o nĩguo thibitarĩ ũyũ wĩkaga arwaru angĩ. Nasi ũrĩa twathire nake akinya Kenyatta ambire gũthomerwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa akorire Kenyatta, akĩũragio nĩ atĩa wĩkire mwana nĩ kĩanga kũringana na mwana atĩ ndongete na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ahũthagĩra, twamũtransferine na gas peke yake, no agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ still na liquid ĩrĩa ahũthagĩra, maĩ marĩa aheagwo makũmũhe hinya na kĩ. Tũretuire tũrĩ andũ a bamĩrĩ ya Njeri na tũrenda kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ kana tũtarĩrio gĩtũmi gĩa kũrĩhĩrwo marĩhi mothe ma thibitarĩ na njĩra ĩrĩ kĩriga. Tũrambire gũtarĩrio atĩ hĩndĩ ĩrĩa Njeri arigitagwo thibitarĩ-inĩ ũyũ gatagatĩ ga tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa ĩtatũ, thibitarĩ ũyũ ndwahũthagĩra kompyuta, na ũguo nĩ hinya ũhoro wake kũmenyeka, no kwa mũnyaka mwega tũrahota kũingĩra nginya mabuku-inĩ mao na tũrona kũna Njeri arĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ. That is not the only fight. There are so many fights which are still in the country because we are handling everything like a system, and every department was charged to handle their files which they still owed to the system. Gĩcanjama kĩnene kĩreyumĩririe thutha wa gũthingũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ hakuhĩ mũthenya mũgima, na tũraimania na kwĩrwo atĩ gũtirĩ marĩhi tũkũrĩha, kuona marĩhi mothe nĩ marĩhe kũringana na mũnene wa thibitarĩ ta ũrĩa augĩte hau kabere. Okay, at least an explanation why. Nake munini wa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Sister Philomena
aratutariria gutire marihi turareheirwo na haha nganja nene cireyumiria. Kuona matirare na undu ungi wa gwika, maraturutire marihi mataringaine na motungata maria Njeri kana mwana wake mamukagira thibitari-ini uyu wa St Mary's. Nakwambia Mungu, nakwambia hautazaa milele na milele. Hautazaa. Kile uchungu niko nayo, nakwambia hautazaa. This mother had twin pregnancy. She was attended a lady in Fatima and also knew Nairobi this, where a scan was done, and I think also high blood pressure that time. And then she was referred where she can be admitted. So after the second theater is when then we find she is not very stable. She may require an ICU. So that's how we ended up looking for a place where to refer. Niturikitie kuhithuria ati thibitari nyingi cia andu kiumbe cikoretwo cikiandika marigitari amwe matakinyanirie ikiro, na nyingi ciacio cikoretwo cikiendekithia guthinja atumia makienda kuheo ciana niguo mahote guthukuma mbeca makiria, no mathinja mundu uru magetha njira cia guteaniria uira o wothe wa kuonania neo magera ngero. Mutumia uyu arahonokire gikuo ciarera thutha wa guthie thibitari-ini uyu wa St Mary's Lang'ata akienda kugia mwana, na thutha wa guthimwo akionekana no agie mwana ateguthinjwo, indi maundu macokire kugaruruka na kugituika no nginya athinjwo, ona we na family yake mareganite na ikinya riu. Wakasema niko sawa, sina shida yoyote. Walipoanza kunishughulikia wakanipima, mara ya kwanza wakasema niko vizuri, mara ya pili wakasema niko vizuri, mara ya tatu daktari mwingine mwanaume pia akakuja akasema nje imefunguka vizuri, utajifungua vizuri. Nikaenda kwa daktari, alikuwa nurse, nikamwambia uchungu imesidi, tutaenda kwa kitanda uone kama wakati umefika wa mtoto kutoka. Akasema wewe utajifungua vizuri, hata kunipima hajanipima. Nikamwambia ungenisaidia nijifungue vizuri niende, mimi ni mama tu, nisaidie na wewe. Akasema saini barua ya tieta iko hapa. Nikamwambia mungeambia hata mzee wangu kama ni tieta ndio. Kaniambia hakuna wakati. Hapa akaniweka kwa kitanda, akaniwekea hizo vifaa za kuchukuliwa tieta na wakanichukua tieta. Etekia Kanorege, mutumia uyu araumanirie na guthaitira utoro wake thibitari-ini ungi thutha wa gutiganirio ni marigitari thibitari-ini uyu ari na kironda kinene na kiria kigutiga kirema kinene aririkanage thibitari uyu wa St Mary's. Wakasema sasa mgonjwa ataweza chukuliwa hospitali nyingine. Hakuna sasa kitu nimefanyiwa, kidonda kimeachwa wasi, usiku nimekuwa hiyo nguvu sasa ni kama ilikuwa imenisha. Hata kama ile pain ni kama niko almost kukufa, ni ile mtu uchichui. Thutha wa kurekereria igicunji kia mbere kia murika ugwati thibitari-ini kiumia githiru, namba nene ya andu nireyumiririe na kugayana na ithui ugwati uria moneire thibitari-ini uyu. Ndaadmitwo by 7:20 nidagite mwana. Ndagitari uria wanjoire riu wa delivery ri oka no gatandanyonire anyoni gatandagithi athie ngimwita tondu nindaigua mwana hakuhi gukavu, ndamwita ndokire haya nie ngikigwa anjia gupush ni gukayukaga ngipush mwana agicomoka hanini o mutwe acomoka ndagitari aguka akihituka uguo ahituka niguonire mwana uyu ni acomokete mutwe agicoka kijuri ni wakwira push haya akiruta mwana ari muite ni placenta maita matatu ndira mwana uyu wakutige guitetwo ri ngemurogota thi haya ni ndiaririe akine mwana icoka agitiniga konywa githi hara na mwana athi na mwana ari riu akendigo akirebo mwana akihekiro akijira ni kairete ari kioguo ni ngiona ni karire muno angeji guturwo ni nda
agĩikara piũ ndiũĩ nĩkĩ ekaga tondũ rĩu magĩtwara hau arĩkia agoka gũkũcugurĩkĩra ngĩmĩra he ndagĩtarĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nda mũno oka ndiũĩ ũrĩa ekire ndimwĩkĩrĩra ke mũndũ wamũhũragĩra ngari ngĩti-inĩ tondũ amwĩrire aria na wochi wega ke ngũtũmĩre mũndũ oke akuoe agĩrwo arario na thimũ rĩu ona oka ndanamba kũnicugurĩkĩra aya no ndĩraturwo nĩ nda na no ndĩrableed mũndũ ũcio agĩkorwo akinya rĩu megũkĩaragia na thimũ akinya rĩu makenji kwaria kĩndumaga ndiũĩ kana nĩ andutire gĩko gĩothe ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka kĩrwo tarora mũndũ ũyũ nĩkĩ gũthire kuhihinya ndakiona hindo irauma kiuga huyu amebakishwa vitu kwa tumbo. Haya makiuga mamũhũrĩre thimũ to mathiĩ tarĩ kuma thietare ningĩ tũgĩũka ngĩtukanio na andũ a CS rĩu maanisha gũtirĩ kana nĩ mekũrora kana he indo ndigirwo ona ndinatwarwo kũrĩ andũ arĩa magĩanomo makĩni release tondũ ndiakĩrĩ wa CS mani release ndoka ndaikara wiki-rĩ ngĩigua ndaikaikara ngaigua ona ndethamba atĩ he kĩmũnungo kĩranunga niĩ ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũngĩ ũkoragwo kũu nĩ mũrata wa gũkũ nĩwe ndoririe rĩu niĩ-rĩ ndĩrethamba no ndĩraigua he mũnungo ũranunga na kũu nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩ thĩna njĩra we thiĩ bafu wike ciara igĩrĩ wĩigue kana he kĩndũ ũkũigua ngĩthiĩ ndathiĩ ndaike nĩguo ndaiguire he kĩndũ gĩcuhĩte akĩnjĩra waigua ũgucie nĩ ngĩgĩka ũguo ngĩgucia ngĩkora nĩ bandage matigĩte haya gũikaikara kwarĩ Friday Monday ningĩ ngĩigua bado harĩ ona thĩna no ngwĩrĩte no ĩwe ndamũririe no nanga mangĩkorwo maikĩtie kĩnjĩra ca agĩikaikara rĩu ningĩ Monday nĩguo ndathire Monday ngĩcoka bafu ningĩ ngĩikia ciara ngĩkora bandage ĩngĩ ngĩona nĩ kũthire mũno guo ndathire ga clinic kena haha ngĩthondekwo. Mũthuri ũyũ nake mutumia wake athiĩte kũgĩa ciana cia mahatha ĩndĩ ndaigana kũinũka na mwana ũmwe na nginya mwĩrĩ wake watigirwo na nguraro njũru thutha wa gũthĩnjwo na ũndũ ũrĩa araremirwo kwaria na ithuĩ. Kĩrĩa ndonire gĩkĩũru mũno-rĩ nĩ kũignore kana negligence tondũ rĩu mutumia wakwa nĩ complainaga in pain no ũrĩa warĩ hau endereaga na wĩra wake harĩ na mũndũ warĩ hau no wĩra wake nĩ ta gũthambia thambagia ndacugurikaga nake ũndũ ũcio ũnduraga mũno in fact ona mutumia wakwa aririkana ndahotaga kwaria ũhoro ũcio na ndendaga kũigua ũhoro ũcio tondũ rĩu ona thaa ici okorwo nĩ tondũ ciana citũ ciarĩ twins ndĩna twĩrĩ mbere nĩ tiari already nĩ magayanĩte ciana mũndũ akauga mwana wake nĩ ũrĩa wa mbere nĩ wake wa kerĩ nĩ wake still ona thaa ici ciana icio ingĩ nĩ cinjũragia ndaregire gũka nake nĩkĩ ndamũtigire kũu nĩkĩ. Ĩyo nĩyo mbica ya thibitarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ĩyo nĩyo mĩnyamarĩko ya Akenya thibitarĩ-inĩ ici na ũguo nĩ kuonania thirikari nĩ ĩgondereire gũkinyũkia ikinya rĩa naihenya. Samwambia wakati unaenda hospitali huwezi jua eti hospitali itakuletea shida kama mimi wakati nilipoenda, lakini kwa wakati huu kwa sababu tumejua hiyo St. Mary's vile iliniletea shida, nitahadharisha dada zangu wakuwe waangalifu wakati wanapoenda kujifungua. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Mũrĩka na no tũkũmũrĩka makĩria.